Gicajama nikiyumiririe mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya na guthararia mĩhang'o nyũmba-inĩ iyo thutha wa atumia ana kwĩyumĩria kũrũĩra mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe, o mũtumia akiuga nĩ mũthuriwe. Ana aya nĩ maikanĩire ciugo, o mũndũ akĩgeria kũingĩra wabici-inĩ ya mocarĩ nĩguo kũruta mwĩrĩ, kũrĩa kũrerĩkana mũtigairĩ ararĩ mũtwarithia wa bodaboda. Tu hivyo watu wanakosananga kinyumbani. Sasa mimi nikaona kwanza niende kwetu. Sasa ndio wamekuwa sasa na hii mzigo ya hivi tu kwenda naweka msichana hivyo. Na haha arume othe arĩa marĩ na njahĩrĩra nĩ mahetwo motaro maya. Ukikuwa na wanawake wawili ama watatu, wewe jamaa wacha wajuane. Mwambie salimia huyu ile mama akwa. MCA wa Kanyeki-inĩ Harrison Mwangi nĩ ageririe kũhoreria atumia aya, kũrĩa augĩte ana aya marenda kwĩgwatĩra indo cia mũtigairĩ na gũtiũĩkaine kana nĩ ararĩ na mũthithũ. Alikuwa na bibi watatu. Sasa wakati tulifika kwa mocarĩ Kĩrũgũya hospital, Kĩrũgũya mocarĩ, tukakuta hii mwili hatuwezi kuipata. Sasa tukaanza kuongea na ama bibi, lakini hatukujadiliana. Mbona tupiganie vitu za dunia? Nani atakufa? Jamaa, nani atakufa? Borithi nĩ mekinyirie kũhoreria gĩcanjama gĩkĩ, kũrĩa mama we wa mũtigairĩ ekĩrire thaĩri na mwĩrĩ warekererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.